Ah, kamata jera kamata wega. 1 2 3 kamata. Rĩu nĩ wokĩra toro. A very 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 good morning, Stacy WCW. Happy WCW to you too. Yes. Yeah, that's way. No wikara na mawakiri. Ndĩgũcũna rũhĩ. Yeah. Ndĩgũcũna rũhĩ. Hero hetwataga gabiriti. Ndĩgũcũna rũhĩ. Aigua aratheka thikũ ici. WCW. Happy WCW to you too. You slept well, you're looking very smart. Thank you, and you too. Oh. The jersey is giving. The body is tea. Karibu sana. Welcome. Mko salama? Tunashukuru. Ona wewe mwega? Eh, no wajose. Ni wajose. Wajose na Ikuru. You're looking very good. Eh, na nduri mwega. Full of full of energy. Karibu, karibu sana. Asante. Ithaa rĩa mbere twĩna cai. Eh, cai nĩ mũingĩ biũ. Ithaa rĩa kerĩ twĩna ndagĩtarĩ. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ twakwĩra in advance, koguo akorwo nĩ ũreoha na wĩkĩre nguo tene. Kindly. Tũtikwenda iũndũ iria cicokete kwĩyumĩria, twĩna maũndũ serious. Kindly. Tabarĩra ya Dr. Sweetie. Tũramwĩtaga Dr. Sweetie. Dr. Sweetie, tucemanie thaa 5:30. Yes. Ulilalaje? Mimi nimelala mzuri, nashukuru Mungu ni mwema, amenilinda. Hata mimi niko mwema. Naamuka buheri wa afya. Nafurahi kukuona pia wewe buheri wa afya. Hata mimi nimefurahi. Yes. Ndi mwega muno. Na ndakena nĩ rwĩmbo rũu watũinĩra rwa Ting'ang'a Catholic Church. Yes. Na nĩũĩ niĩ ama mũkathoriko. Yes. Karing'a. You are. Nĩ ndakwĩrire rĩu nĩ tũingĩra 7:30. 9:30 ĩrĩa ĩrarĩ ya thaa 4 na thaa 6. Yes. Na Friday twĩna family day, tũrĩaga nyama. Friday no. Twĩna family day kuma thaa 4 na tũkahunjĩrio nĩ Bishop Wallace Ng'ang'a wa military. Yes. Military. Mojeshi. Mojeshi. Friday. Friday. Rĩu niĩ ndaumĩra thaa 8. Ngainũkaga ũguo. Kwĩ Bishop Wallace Ng'ang'a. Kũrĩa gwitũ Ridges. It's a family day. Ndũratwĩta. Kana ngathi gũthondeka macini. Ah, we. Wacha hizo. Thaa ici mũkĩhiana atĩa? Ithuĩ tũraire wega biũ twĩna Stacy. Ndĩramuonire mũkĩrĩa ngũkũ. Tũratiganĩire hau, please. For the record. Haya. Tũtinauma thome. Nĩ wanjĩrire nĩ watuĩkire producer wa team Raneba. Yes. Na wewe ũgĩtuĩka producer wa team. team producer wake. Together one common denominator. Amen. Cameraman wĩtagwo rĩrĩ Sandu. The whole production. The whole production. Koguo inyuĩ mũtingĩenda nginya kwandĩka mũndũ. Yeah, nĩ mũtwandĩkĩte ũcio nĩ wĩra rĩ. No twandĩke ũmwe. Cameraman nĩwe. Nĩ twandĩkĩte. Sandu. No na waima haha. Ĩno ĩtagwo Meru FM. Next nĩ kũrĩ Ĩmwe FM. Nĩ ya Maathai. Otherwise mũhiana atĩa? Tũtirĩ na kaũndũ reke nyambe ngwĩre. Ũtanahe kĩ kana kĩ. Ngwĩre gacai tuga Stacy. Ũtanahe mbiru ona ĩmwe. Ngai. Twathiĩ hau Jagĩci rĩ. Twagĩikara thĩ tũkĩrĩa story. Na mũtingĩnjĩtana nĩ hakuhĩ na gĩthogoro tondũ ĩ marũrũi. Tũronire hena mwanake ũrakũgĩrire haha. Nĩ twĩgũthoma ground. Ũrĩkũ? Ũrae na mabagi. Ũrĩkũ? Mwanake ũyũ mwerũ mũ Gen Z. Twanathiĩ nake cero agĩtua ndiũĩ rĩtwa agĩtũhũraga mbica. Etagwo Tim. Tim. Ndamenya rĩu we ũngĩona ũgĩrĩtwo nĩ ũyũ. Na ũrĩa ũrekĩrĩte ira wathiĩ cuti mwena wa na kũu kũndũ kũnene we kwega. Ndathire Zenko Limited. Zenko nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kwa Hanan. Oh. Bella sanitary towels. Na nĩ maroka gũkũ gwa Kameme. No nĩ megũka kũrĩa itangatho. Mendeirie maũndũ. Ũrauga kwendia na tũrarĩ handũ na Stacy ona ngĩkũhete cai. Bella rĩ, kwĩna mũndũ ũrũme nĩ mĩthiguiti. Atĩ nĩ ũrĩa ndĩrendia ngĩthekaga. Arĩa marauga atĩ nĩ chocolate. Andũ marecia chocolate angĩ marecia tũmĩthiguiti. Nĩ sanitary towels. Sanitary towels. Na nĩ very improved. Yes. We listened. Yes. Na rĩu nĩ long, very comfortable, nice. Kwĩna 2 pack nĩ ũndũ wa usiku baya na kwĩna tũnana. Na nĩ chocolate itũ tondũ twĩ WCW. Yeah, WCW. That thing when you're in your monthly periods, yes, haitakuwa poa. Sio raha icio cia wakenia screwed ndeto-inĩ ingĩ imwe. Arakwĩra ũtarĩ. No, ũgũkĩgũrĩra madam. Yeah. Oh, I mean. Yes. Yeah. Nĩkĩ? Wanjikia nguo top shota. Sikuzombo. Sikuzombo. Ehe. Rĩu reke ngwĩre, tũikarĩte hau Njagĩci rĩ, Njagi aroka, Njagi mwene. Stacy ndamũĩ. Ĩyo ndarĩ amuona. Stacy gũtirĩ mũndũ amenyaga. Njagi aroka atĩnĩkĩte kĩ? Haha tũraikarĩte. Agĩtũgeithia ndamwĩra nĩwe Stacy, Stacy ũyũ nĩwe Njagi. Njagi aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nyuma o gũkũ ĩ, nyuma kũbondi na ngui. Atĩ nĩ areraga ngui rĩu gwĩka atĩa? Kũbondi na ngui. Atĩ nĩgetha ngui mũmenye. Stacy aramũria atĩrĩrĩ. Atĩ rĩu wathiĩ ũciũragia atĩrĩrĩ, nyina wanyu amũragia mũmũmwĩra atĩ Igua. Atĩ athiĩ he ngui rĩ, rĩu hĩndĩ arabondi nacio, agathiĩ agaciũria, rĩu nĩ Stacy ũramũria, rĩu ũthiĩ ũgaciũria atĩrĩrĩ, nyina wanyu amũragia ndĩo ngui ici. Stacy nĩ athũkĩte. Athekereire Njagi, Njagi arathiĩ. No mũthũkĩtie. Tondũ niĩ tũticeraga nake. Njagi ndarĩ ono, akatheka agakarĩra. Gacoka akagambia kĩũndũ na kũu. Rĩu ũkwenda tũingĩre cai-inĩ rĩu serious kana tũrĩhe mbirũ? Ega twambe tũrĩhe mbirũ tondũ ta rĩu kũu kwa Njagi nĩ mũramwĩrire andũ makĩ rĩa ngũkũ hau na nĩ andũ managĩra thambutha kunyua hii cai ya LNT. Rĩa cai. Ndakuwa na Odi bet. Today I'm feeling sporty, sportish. Wĩra wa Karuci mathondekere gĩkombe. Reke nyone rĩngĩ ta karora ũũ. Nĩ gĩthaka, wĩna kĩngĩ? Bet ni jamu nĩ ndakũheire. Waheire ta gĩkĩ. Tonya nĩwe ndaheire ta gĩkĩ. He's my son. Yeah. Njĩra rĩu gwathiĩ atĩa? Good, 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 good. Tũragĩtigana na Stacy ũtukũ. Ngai nĩkĩo kararia ta getoro. Kĩndũ thaa thita. Tũikarire ona nĩ mũtikanagĩe na more than that relationship ya wĩra. Tũtingĩtĩkĩra. Tũtingĩtĩkĩra. Tondũ mũngĩtigana nĩ agagũcambia. Makanyanĩka. Ona ũngĩkona. Ũngĩkona. Kwĩragwo atĩrĩrĩ. Arakona ũguo. Nĩ kambati ka ngobaĩ. Athiaga atarĩ iratũ. Atĩrĩ kahino. Nĩ kahino. Kabo tarubo. Koru Na no nginya kambe karie marigũ. Harĩa kangoco. Karatina. Kũrĩa thoko ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa harĩa rũgongo. Kĩbingoti. Kĩbingoti. Karegari ndũnyũ. Karũmaga thiĩ ũguo. Kahana gatinga kũrũma thiĩ ũũ. Karegeire thĩ. Atĩ mũrakĩinũka. Ithuĩ tũrainũka. Niĩ twatigana rĩu na Stacy rĩ, niĩ ngĩinũka rĩ. Ũguo ũrĩa mũndũ agĩthiaga na njĩra. Ngĩ haraihu rĩ, ndĩrona kĩmumu kĩa andũ. Kwĩragwo atĩrĩ reke ngwĩre baby top. Ndũgakararie rũĩ. Angĩkorwo he maũndũ ũtangĩkararia nĩ rũĩ. Rũĩ okorwo rũrathiĩ ũũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambata na rũgongo. No he mũthuri tũmenyete. Ũngĩkaigua nĩ akuo nĩ rũĩ, ithuĩ tũgathiĩ kũmwethana kũrĩa rũĩ rumĩte. Wa sleep of mother. Wa sleep of mother is the only person tũngĩthiĩ gwetha rũĩ rwa kũrĩa rumire to ũcio no akararie rũĩ. Ena roho ũtarĩ mwega wa kaini. Yani andũ makiuga rĩu nĩguo marauga gũkũ ng'enda-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ othe marakenera maũndũ marĩa mega marahanĩka rĩ, aregeire rwĩmbo-inĩ rwa Jazan. Mũndũ gũthũire. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ mara marakena magakũngũĩra Karuma Boy we arahũrĩra mama wao thimũ. Haya mama wao wa Karuma Boy akĩmahũrĩra thimũ meke atĩa? Atĩ mauge matiĩtirwo kũ igongona rĩa kĩ rĩrĩ rĩarĩ kuo rĩa Thanksgiving rĩtakĩrĩ irua. Rĩu nĩguo arauga rĩu akĩmahũrĩire thimũ igongona rĩa mũrimũ kaĩ rĩtanagwo ona ithuĩ twetĩtwo nũ ithuĩ tũgũkĩigua gũkũ igongona rĩa mũrimũ tamaka kaĩ rĩtanagwo amahũrĩire thimũ na nginya agekĩra rĩrĩ ithaa rĩa kũrekereria video Ngai audio ndakĩmahũrĩra ya rekondi. Rĩu mama wao marauga ithuĩ tũtirĩ akenu iruga rĩrĩ rĩekirwo JCM tũtietirwo. Thenema ya mwaka ũyũ nĩ andũ aya akĩrĩa Taiban mena thenema nyingĩ mũno. No nĩendaga gũtuĩka president. Okay. Rĩu arambia kũhũrĩra kũhũra andũ kũhũra thimũ nginya cũcũ wao. Nginya cũcũ wao rĩu arenda gũbanga rĩrĩ igongona rĩa kũmarĩa kanyamũ karĩa gatigarĩte rĩa kũmura kakara atĩ nĩ Thanksgiving ya cũcũ wao aiganĩre. Wow. Rĩu narerwo atĩrĩrĩ ũngĩaingĩrire bandwagon ĩno tene ũgĩkenere hota atumia arĩa angĩ handũ ha gũgĩeterera andũ magĩthiĩ wambie kũmagucia na thutha araheta thĩna ĩ haiya ambia kuga nginya ikũmbĩ rĩu nĩaririkanaga atĩ ikũmbĩ rĩarĩ rĩake atũcokirie thutha no rĩega mĩaka 20 nĩo me kũu rĩu andũ marakiuga ageithio nĩageithĩke ti ĩyo. Rĩu ndĩracoka niĩ ndaikara hau nderorera maũndũ mangĩ niĩ ndĩraingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndauga ngũthondekere thinema a very beautiful cinema but this one can make you cry. Oh my, it's a horror cinema. Very emotional cinema. Very emotional. Koguo ngũigue ngacibũ ciaku hakuhĩ it's very emotional. Angĩkorwo ndwendete indo emotional this one is not for you. Right, right kabisa. Cinema yenyewe tunakuandalia all the way from ukipenda zaidi cinema imeandaliwa kutoka Murang'a Gacharage. Starring kwenye cinema ukipenda zaidi ni mtumishi wa Mungu Ngai Evangelist mwenyewe ukipenda zaidi tunampata kwa Kameme Itaha Ria Moyo. Cinema yenyewe ni very emotional. Very emotional, wacha kucheka. Mtazamaji, msikilizaji, Kidogo tunamuona pale ukipenda zaidi kulikuwa na mazishi upande huo. Oh no, yeah. Wa watu ambao walifariki upande wa Nakuru. Moja kwa moja ama ukipenda zaidi evangelist akapanda gari lake moja kwa moja kapiga nyoka nyoka hadi Gacharage ulolo yaye makosa. Kakaa chini na kusikiza. Kumbuka alikuwa ametaja haya maneno kwa redio akiwapa pole. Kufika kule akapatiwa chance ama akaitwa na MC ukipenda zaidi aende asalimiane. Lakini ukipenda zaidi naye Kimoda mwenyewe ambaye sasa ni mkubwa wa eneo hizo ukipenda zaidi askofu askofu wa eneo hiyo kanisa ni la ACK. Anaitwa Kara something nikipata ndakwambia. Kara no kara kitu kama hiyo kara no hiyo something. Yeah, something. Kidogo wakati alimuona ameitwa pale na MC akasimama na kusema hapana. Hapana. Asiongee. Hataongea hapa. Haya. Kwa nini? Hapa sio Kameme. Kameme imefanya nini? Makosa iko wapi? Kameme inapiga wanasiasa wa Murang'a. Makosa. Makosa. Na hapo ati Kameme pia inaingilia serikali na kuichekelea sana. Akamwambia hapana. Watu wakaanza kupiga kelele. Hapana, hapana. Bishop wa ICK ile. Aige Kameme ni kaura thirikari. Rĩu wangũnjira arokĩra kũ? Areciragia kana mũtumia agatonye. Wandĩkagĩra ngathĩti. No kwa ararĩtwo nĩ PA wake rĩ. Ũrĩa nĩwe wandĩkagĩra Gatonye ngathĩti. O rĩu ũcio ti bishop wa gũtũhoera. Nĩ gĩtugĩ kĩa siasa kĩa UDA. Ũcio ngwĩciria mũcara wake umaga mĩena yerĩ. Kwa ACK na SHA na Huda. Guy. Imagine akamkataza kabisa kuongea. Akamwambia hapa si Kameme. Hapa si Kameme, hapa uwezi ongea na asipewe. Na pale ni Gacharage ama ilikuwa ni ACK? Kule ni Gacharage. Makosa. Akamwambia, watu wakaanza kupiga kelele. Haya. Evangelist akaona hataki kuleta issue. No. Hataki maneno mingi. Maskini. Maskini wetu. Oh. Kumbuka MCA pia alikuwa amemwalika kwa moyo mkunjufu. Akamwambia mama, mimi kama evangelist. Bishop, mimi kama evangelist simemuona, nimempatia mkono kabisa. Mkono nikatamburukia mkono wangu. Evangelist alitamburukia mkono. Akatamburukia mkono. Kusalimia bishop. Askofu akakataa. Hizi ni man very emotional baby T. Bishop Bonoko. Arega kugithani. Ndakagwatio. Ngathĩti cia Kameme. Wow. Nĩ Gatonye ũkĩandĩkaga? Cio no atũtwarire kwa ngoma. Ngai. Akastretch mkono hivi. Akakataa. Akakataa kumsalimia. Akasema mimi Kameme haitanisalimia mimi. Unajua kwa wangu nyinyi ni Murang'a. Mũndũ aregaga kwao. Evangelist akainamisha shingo. Tega bishop aciana atia? Karanoi. Kara something. Turugie mohoro tuthomerwo maũndũ mena kĩongo kĩega. Very, very emotional.